nyumba njega na ĩrĩa itũraga nĩ ĩrĩa ĩna mũthingi ũrĩa mwagĩrĩru nĩ atĩ ona ũngĩaka mũratho mwega ũtarĩ na mũthingi umenye hau atirĩ na nyumba tondũ nyumba ĩno kĩhuhũkanio gĩoka kai no ikainainai naguo mũthingi witũ ũrĩmi-inĩ nĩ gũkorwo tũkĩmenya kĩrĩa tũreka nĩgetha tũhote kwĩhũnia no mũhaka tũkorwo tũgĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na ũndũ wa bata nĩ gũkorwo tũkĩrorera tĩri witũ tondũ hau nĩho kĩhumo gitũ kĩa ũrĩmi niĩ njĩtagwo Mũciri FM mũrĩmi digital mũthenya ũmũthĩ tabarĩra yaku ya Kayu Ka Murimi tũcokete haha tondũ ndĩna mũtaaramu umĩte o Morocco nĩ kũrĩa Africa ya irathĩro kana nĩyo ya ithũĩro nĩgetha oke atũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ maya twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩka twĩhũnie ta bũrũri tondũ ũtonga rĩ tũtikiugaga kaingĩ nĩ matigari manda Mercy haha agũthathaũrĩre tũgwĩka atĩa ta bũrũri na ta mũndũ kĩũmbe Madam Mercy. Hello. Kuuma o Morocco wajira gũgĩthia assalamu alaikum. Alaikum salam. Karibu gũkũ gwa Kayu Ka Murimi nĩ tabarĩra ya Kayu Ka Murimi ĩrĩa tũthomithagia arĩmi tũgwĩka atĩa tũgacĩre mũhuko ona tũkĩhote nginya gũkĩhonia ta bũrũri ngwenda ũkorwo ũkĩmageithia ũmere Morocco kĩrĩa gĩatũmire ũthiĩ kuo ukiuga ndũkwenda kũrĩmĩra gũkũ nĩkĩ ngwenda ũtũmĩre kamera namba 1 Nĩ wega mũno marĩtwa njĩtagwo Mercy Nyambura Kamau na wĩra wakwa kana gĩthomo gĩakwa ngoretwo ngĩthomera ũhoro wa kũrora tĩri kana nĩ mwagĩrĩru wa kũrĩmĩra kana nĩ mwagĩrĩru wa gwakĩra kana nĩ mwagĩrĩru wa matũmĩri marĩa mothe tũngĩkorwo tũkĩenda gũtũmĩra gwĩ tĩri na ngoretwo ngĩruta Kenya na kambuni ĩtagwo World Agroforestry Center kũrĩa ndaikarire mĩaka 20 na kũu nĩkuo ngũrĩire ngathomera na ngamenya ũhoro wa tĩri na ndonire mathĩna marĩa thĩinĩ wa tĩri thĩinĩ wa Africa nĩ tuge Africa na Kenya nĩ atĩ tĩri witũ nĩ mũrwaru na kuga tĩri nĩ mũrwaru nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa we wĩ mũrwaru rĩ ndũhotaga ona maũndũ maya mangĩ nĩ ndũngĩhota kũruta wĩra wega koguo na tĩri mũrwaru rĩ ndũngĩkũhe kĩrĩa ũrenda na tukiaria na mũnene wakwa na tukiona ingiuma Kenya ri thiĩ Morocco gwĩ kambuni ĩtagwo OCP na kambuni ĩyo ĩrutaga wĩra wa gũthondeka fertilizer nĩ ngũhota kũmateithia na ũgĩ ũrĩa ndĩnaguo wa tĩri nĩgetha mahote gũthondeka fertilizer iria ciagĩrĩire cia gũthondeka tĩri witũ ngwenda nyambe kũrenge o hanini tukirora ta bũrũri wa Kenya no tukiuga rĩu nĩ kũraura no nĩ gũkoretwo gũgĩikara gũtakura na mathĩna mangĩ maingĩ makoretwo makĩgũmĩra mũrĩmi kuma o harĩ mũrĩmi ũrĩa mũnini na mũrĩmi ũrĩa mũnene ta hihi ũngĩringithania bũrũri ta wa Kenya na bũrũri ta wa Morocco na mabũrũri marĩa mangĩ we ũkoretwo ũgĩcera ithuĩ nĩ hatũgwĩrĩire tondũ tukuga atĩ ũndũ wa bata wa gwĩtĩkĩra nĩ ndĩ mũrwaru nĩgetha ngĩthondekwo hena maũndũ merĩ he maũndũ tũtangĩhota kũrigĩrĩria ta maũndũ ma mbura ma riũa kana mbura kwaga gũka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire macio me kũndũ guothe ona Morocco ona Europe ona US no ũhoro wĩgiĩ tĩri rĩ ũngĩthiĩ mabũrũri ma nja ta bũrũri wa Europe kana Australia kana US ũkora thirikari ciao ni cingĩrĩte mũno thĩinĩ wa ũhoro wa kũmenya ũhoro wa tĩri wao na magekĩra mbeca nyingĩ mũno magekĩra kĩhinyo kĩingĩ mũno ũrĩa tĩri wao ũgũtuĩka tĩri mwega wa kũrĩma no gũkũ Africa rĩ thirikari tondũ mena maũndũ maingĩ mũno mararũmbũiya rĩ tondũ Africa ĩtirĩ na ina mathĩna maingĩ nĩ ma politics mangĩ nĩ social mangĩ maũndũ maingĩ ũgakora matirĩ no hinya ũcio ũndũ wĩgĩirie tĩri atĩ hinya ũrĩa mũingĩ tũraũtwara maũndũ marĩa mangĩ no tũtirarora kana nako twĩna hinya rĩ nĩ ũragaĩra maũndũ maingĩ rĩu ũkona tũtingĩiganania ũrĩa thirikari cia nja ciĩkĩte na ũrĩa thirikari cia Africa ciĩkĩte kũringana na ũhoro wa tĩri kũrũmbũyania na tĩri nawe kũringana na ũthuthuria waku hihi nĩkĩ gĩtũmĩte tĩri witũ ũkorwo ũtarĩ mwega wa kũrĩma tukĩrora atĩ tĩri nĩguo tũrĩmaga kuma o mũrĩmi mũnini nginya mũrĩmi tĩri nĩguo tũhũthĩraga nĩ hatũthũkĩirie tĩri witũ nĩ tũrĩmaga mũno tondũ Africa kana Kenya tũrĩaga kĩrĩa tũrĩmaga koguo o ihinda rĩa mbura no nginya tũrĩme no nginya tũhande na hingo ĩrĩa twahanda rĩ
mumero ra twahanda urutaga irio kuma tĩri-inĩ no twaruta mumero ũcio ri tuticokaga gucokia kiria waruta rucio ringi tugoka tukahanda tukaruta koguo tĩri witũ ni tuthiĩte na mbere tukirutaga tukanina kiria gitumaga irio citũ ikũre wega nginya tĩri witũ ukaga hinya no gatuĩka ti mwega no ihinda rĩrĩ nginya thirikari na andũ aingĩ rĩ nĩ mamenyete thĩna witũ koguo kwĩna andũ aingĩ mũno mararũmbũiya ũhoro wa gũcokia kĩrĩa tũrutaga kana gũthomithania atĩ twaruta mumera tũgĩcokia mumera ũngĩ nĩgetha tũtũmĩre indo ta fertilizer kana tũtũmĩre indo ta manure kana tũtũmĩre indo ta iria igũteithia tĩri witũ ũcoke ũtuĩke tĩri mwega kana ningĩ wahanda rĩngĩ ũgakũhe kĩrĩa ũrabatara. Nigetha tukorwo tukirora ati maundu ta maya na tumarore na kinyi no nginya tukorwo tugithomithia andu uhoro wa kurora tĩri guthimirwo tĩri na tukiringithania bururi wa Kenya na mabũrũri maria mangi kuria hihi andu ni mamukirite uthimi wa tĩri tondu tabarĩra-inĩ no ni ngoretwo ngithomithia andu no nyende umere ukiringithania na mabũrũri maria mangi ni mamukirite uthimi wa tĩri na kuhe tĩri kiria urenda. Ni mamukirite uthimi wa tĩri muno na kaingĩ magĩtũmĩra fertilizer mambaga gũthima tĩri wao nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ thibitarĩ wakinya harĩa thibitarĩ wambaga kũingĩrio karumu ũkarorwo generally ũkamenyeka nĩkĩ wĩnakĩo nĩgetha ũgacoka ũgatũmwo ithimi icio ingĩ ciothe gĩthimi kĩu kĩa mbere gĩkoragwo gĩgĩkwĩra atĩrĩrĩ hihi rĩ nĩ thĩna ũrĩkũ hihi tũkũrora makĩria koguo nĩ gũkoragwo na ithimi ta icio cia kwamba gũthima tu kũmenya tĩri ũyũ rĩ wĩna thĩna ũrĩkũ na countries cia mabũrũri ma njari muno nĩ ma encourage kana mageta andũ ao arĩmi ao makamarĩhĩra rĩngĩ nuthu kana makarĩha kĩndũ kũringana na kĩrĩa marathima magathima tĩri wao nĩ tondũ mena hinya mũno ũhoro wa ũrĩmi wao nĩ moĩ ũrĩmi ũtũmaga makagĩa irio ũrĩmi nĩ ũtũmaga andũ makagĩa mbeca no ũrĩmi nĩ ũthiaga nginya kũrĩ economy ya bũrũri koguo thirikari ĩkeyumĩria ĩgatũmĩra mbeca ciao gũteithĩrĩria mũrĩmi tondũ tũngĩra mũrĩmi o mũrĩmi no nginya athime tĩri wake rĩngĩ ũthimi ũcio nĩ ũkoragwo wĩna goro makĩria ũgĩtũmĩra njĩra iria citũmagĩrwo cia gĩtene cia gũthima rĩngĩ gakorwo kĩna goro gĩthimi kĩu kana gĩgakorwo gĩthimi kĩu watwara gĩgũikara kahinda karaihu ta gũkũ Kenya rĩngĩ gĩgũikara kahinda karaihu kamũira gĩthimi kĩũkĩte rĩ nĩ kurire na mũrĩmi nĩ ekwendaga kũmenya kana rĩngĩ gĩgakorwo na gĩtirĩ ho rĩngĩ gĩ kũndũ ta Nairobi kana kũndũ ta Mombasa mũrĩmi ndangĩkinyĩra rĩu challenges ta icio ithuĩ nĩ tũkoragwo nacio mũno gũkũ tũgakorwo nĩkĩo tũtarahota gũthima tĩri kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire kana tũgakorwo mũrĩmi witũ ndarahota gũkinyĩrĩrwo nĩ ũhoro wa kũmenya tĩri wake ũhana atĩa. Gwenda tũhambe tũhutie o harĩa ĩtagwo gũthua ndongoria rĩ ndĩgĩkinyagira nyeki atongoria aitũ hihi ũkũmera atĩ mũthĩ twĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩkĩo tũrenda tũmarĩrie mũndũ ũratwĩra ũrĩa mũthenya wa mũthĩ na nĩ mũtongoria handũ rĩ ũngĩmwĩra atĩa ona gĩthiĩ na mbere kwĩra atĩ niĩ ndĩrenda kũgacĩrithia ũrĩmi angĩkorwo ndarĩ ndũmĩrĩri ya kũrora tĩri. Mũtongoria rĩ nĩwe twĩtaga policy maker na policy maker rĩ athondekaga watho kana agathondeka njĩra ĩrĩa andũ arĩa othe mekũrũmĩrĩra no kaingĩ thirikari nĩ ĩremagwo kana mũtongoria ũcio nĩ aremagwo nĩ gũthondeka watho mwega tondũ rĩngĩ nĩ agĩte information kana knowledge ĩrĩa ĩkũmũteithĩrĩria ahote gũthondeka decision njega mfano tarĩ we ũngĩenda gwĩka biacara rĩ ũcaragia information yothe ĩringanĩte na biacara ĩyo nĩgetha ũrore risk ciaku ũmenye nĩ atĩa ũreka koguo na mũtongoria rĩ nĩ ekũnidio ũguo gũkorwo na information ĩyo na ũgĩ ũcio nĩgetha ahote gũthondeka watho ndũngĩgĩthomithia andũ ũtarĩ mũthomu na kaingĩ ta thirikari itũ rĩngĩ nĩ ikoragwo ĩna thĩna ũcio wa kwaga gũkorwo meno ũhoro ũcio wa kũmateithĩrĩria gũthondeka watho mwega rĩu rĩngĩ mera nĩ atĩ mangĩnyitanĩra na andũ arĩa marathoma kana andũ arĩa mareka research mangĩnyitanĩra na andũ ta acio rĩ nĩ mekũhota
kũgĩa ũũgĩ ũcio nĩgetha okorwo nĩ ta fertilizer mararehe rĩ tondũ nĩ mekaga ũhoro wa ta subsidy okorwo nĩ ta fertilizer mararehe rĩ kana okorwo nĩ kũndũ marauga tũkũrĩma kĩna kana tũgũteithĩrĩria arĩmi marĩme kĩna rĩ mena ũũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ tũngĩka atĩa nĩgetha tũrute irio cia kũigana tũngĩka atĩa nĩgetha mũrĩmi ndakahande tu cia kũrĩa ahande cia kũrĩa na cia kũrĩo nĩ andũ angĩ marĩ o bũrũri-inĩ ũcio hau tĩho wa gũgĩthondekera kĩng'otore no gĩthondeka kĩng'otore gĩkĩ mũrĩmi ndagĩka ĩno mbura nĩ ĩraura na onokorwo ti mbura ya kĩmera nĩ areharĩria gũkorwo akĩgũra fertilizer no kwĩ mũrĩmi ũrathiĩ akauga niĩ ngũgũra fertilizer nyingĩ ndĩigĩre mũrĩmi ta ũyũ tokorwo aragũrire fertilizer ya kahũa nake arenda kũhanda waru ũkũmwĩra atĩ mũthenya ũmũthĩ ngũmwĩra ona atathimĩte tĩri wake rĩ ihinda rĩrĩ kwĩna fertilizer njega ciũkĩte tondũ andũ aingĩ ta arĩa marathondeka fertilizer ta rĩu kũrĩa ndĩraruta wĩra rĩ ũrĩa ndĩramateithĩrĩria gwĩka rĩ nĩ kũhota kũmenya atĩrĩrĩ kũringana na tĩri ũrĩa ũthimĩtwo nĩ andũ arĩa mena mawĩra mangĩ ta arĩa marathoma kana arĩa kambuni cia mũndũ kĩũmbe kũringana na andũ ta acio rĩ no tũtũmĩre ũũgĩ wao kũmenya kũndũ gũkũ tũgwĩkĩra fertilizer ihana atĩa na maratũmĩra ũũgĩ ũcio gũthondeka fertilizer iria mararehe thoko-inĩ kwoguo mũrĩmi ndagaikare atekũria kana ndagaikare atekwenda kũmenya athiĩ tu agũre fertilizer yothe no athiĩ orie kĩũria na kaingĩ ona TV-inĩ tuonaga andũ aingĩ arĩa maragathĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi kana maranĩrĩra kĩndũ kĩao fertilizer yao marendia andũ ta acio ũkamoria kĩũria hihi fertilizer ĩno thondekete nĩ ũndũ wa kĩ na tondũ ndĩrenda kũhanda waru kana ndĩrenda kũhanda mbembe ingĩtũmĩra fertilizer hana atĩa tondũ kaingĩ ũngĩtũmĩra fertilizer ĩtarĩ na kĩrĩa mũmera ũcio ũrabatara mũmera ũcio ndũkũhota gũkũra wega na nĩ ũru mũno mũrĩmi kũruta mbeca ciake agatũmĩra agacoka ageterera nĩ akona mbeca ciake icoke mbeca ciake itigacoka mũrĩmi ũcio ndakagũra fertilizer rita rĩu rĩngĩ tondũ akauga atĩrĩrĩ nĩ mbeca ciake ona ndagũra no kũrĩra erorera no kũrĩra koguo egũthiĩ na mbere na kũrĩma ategũtũmĩra fertilizer na gũtirĩ kĩndũ agacoka kuona icio ya food security gũthiĩ na mbere gũtuĩka no challenge no ũndũ tũrathumbũra naguo no ũndũ tũrageria tondũ mũrĩmi ũyũ nĩ agĩte kũhe ũmenyi tondũ ona ategũthima rĩ ũmenyi ũrĩa twĩ naguo rĩ gũtũma mũrĩmi ũcio aũnyite na aũtũmĩre rĩ nĩ ũkũmũteithia nĩgetha ona rũciũ athima tĩri wake rĩ nĩ gũthondeka agathondeka makĩria ya harĩa ambĩrĩirie na mũthenya ũmũthĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria na mwĩroreri witũ ĩmwe kwa ĩmwe na nĩkĩo ngũmũria we mwĩroreri wakwa ũngĩkorwo ũmũthĩ nĩ ũretwĩrorera toya thimũ yaku tũhũrĩre thimũ nĩ ũgũkorwo ũkĩheo hau Facebook nĩ Kameme TV Kenya ona Facebook yako harĩa Mũciri FM reke twaranĩrie hwainĩ wa ũmũthĩ reke ũnjũrie kĩũria kĩu mũtaaramu witũ haha atwĩre tĩri ũcio waku rĩ ũngĩgũteithia atĩa tondũ ndĩrerwo atĩ tĩri waku warorwo mũhuko waku nĩ ũgũkorwo wĩ mũrore mũtaaramu witũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ arĩmi ciũria iria ndĩraigua maratũma rĩ maroria tĩri nĩ mathondekerwo magũcoka marute thendi ha tĩri ũrokanĩrwo tena na thendi ciao tarĩu ũngĩenda kũhingũra nduka rĩ wĩkaga ithabu ũkona ngwenda kĩna na ndaikia mbeca ici rĩ mũico rĩ ngona kĩna ũguo ona mũrĩmi akĩrĩma rĩ ũguo nĩguo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora akona atĩrĩrĩ nĩgetha ngũrie irio ikũhota kũhe macokio mũico rĩ ndĩrabatara kĩna no onake no nginya akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ ndĩrenda kĩna kĩnini kana ngwenda kĩingĩ kana ngwenda nĩ kũringana na nduka yaku kĩrĩa ũkwenda kwendia o ũrĩa ũgũikia mbeca nyingĩ no ũreterera no rĩrĩ tũkauga atĩrĩrĩ nĩ tũthondekete tekinoronjĩ nĩ yũkĩte ĩrateithia mũrĩmi akahota ha ũthimi ũrĩa wa tene tuga ũthimi wa tene ũrarĩ na goro ũthimi wa tene ũraikaraga kahinda kana rĩngĩ ndũrĩ hakuhĩ kwĩna tekinoronjĩ tũrutĩire wĩra tũgathondeka na tũkarora tũkona nĩ gũteithia mũrĩmi tekinoronjĩ ĩno ĩratũmĩra ũtheri nĩ torĩa ũthiaga thibitarĩ ũkaingĩra macini-inĩ ya x-ray ũkiuma macini-inĩ ĩyo ũroretwo mathĩna maku ĩgakwĩra mathĩna maku mothe kwoguo tuoyaga tĩri kana tũkoya mũmera tũkahĩtũkia macini-inĩ ĩyo ya ũtheri ĩgakwĩra thĩna wa tĩri ũcio na macini ĩyo ĩtũmagĩra ta ndagĩka ĩmwe na rĩu rĩ macini ĩyo andũ aingĩ mũno nĩ monete nĩ ĩramateithia makahota kũmĩgũra
makamitumira wira-ini wao kana makahingura biashara na kuu urimi-ini nigetha arimi aria me hakuhi makahota gwika atia na tumitaga in short rural soil clinic torio thiaga clinic ya gicagi-ini koguo murimi agithie thoko ri kaingi murimi aumaga agithi kwendia indo ciake ni abangite ni kuhitukira hana na hana koguo no ahitukire hau atige tiri wake atiga tiri wake wathimwo ri akiuma akirikia uria gwikaga acokere hau amenye tiri wake ohana atia na ringi ahitukire nduka-ini agure fertilizer iria kubataranaga na inuke mucii ngwenda twambe tutithirie hau murimi ni twamutariria cia tiri ni ngwenda tukorwo tukimutariria ni arima uria gukoretwo kwagirire no irio ciake agetha ri ikoragwo ikigia aflatoxin tukumuteithia atia no ni twacokereria na mwiroreri wako muthenya wa umuthi turari na mutaaramu kuuma o Morocco okite guku nigetha atutaririe tugwika atia kuuma tiri-ini witu na tugicokereria aranjira aflatoxin iria ikoragwo igikugumira ri umuthi ena kihonia ndugathi haraya ni tugucokereria